Ngatho nĩ ũndũ wa gũcoka, ndeto ya kĩeha kĩnene nĩ yagũmĩra bũrũri mũgima kĩroko gĩa gũkĩa ũmũthĩ thutha wa mũthaki wa mũbira wa volleyball gũkorwo akĩhurũka. Mũthaki ũyũ ũrakuĩte bendera ya Kenya even mabũrũri ma na nja, akĩrĩ na ngumo nene mũno Janet Wanja agĩthakĩra Kenya mũbira wa volleyball ahurũka thutha wa gũkorwo akĩgũmĩrwo nĩ mũrimũ wa cancer. Kũratuĩka mweri wa August mwaka ũyũ nĩguo akorirwo akĩonekana na cancer ya gallbladder na nĩyo cancer ya nyongo. She has been receiving treatment na akenya nĩ marakoretwo makĩyumĩria na gũcanga mbeca nĩguo gũteithĩrĩria ũrigiti wake, but unfortunately mũthenya wa gũkĩa ũmũthĩ agĩkorwo agĩte muoyo wake. Igũtha inene mũno kũrĩ bũrũri mũgima kũrĩa President William Ruto agĩkorwo agĩtongoria akenya gũcakaya njamba ĩno, akĩũmĩrĩria bũrũri hamwe na bamĩrĩ yake na fraternity yote ya sports gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo magĩtigwo nĩ njamba. Akenya oroho nĩ makorwo makĩyumĩria na ndũmĩrĩri cia pole magĩcakaya njamba ĩno ĩgwĩtwo Janet Wanja arohurũka. Ũhoro wa Wanja agĩkorwo akĩhurũka akĩamũkĩra ũrigiti thibitarĩ ĩmwe gũkũ Nairobi kũrĩa aragĩkoretwo agĩkoma nĩguo arigitwo mũrimũ ũyũ wa cancer, na Akenya nĩ marakoretwo makĩyumĩria na njĩra nene mũno gũkorwo magĩcanga mbeca nĩguo gũteithĩrĩria medical bill ya Wanja arohurũka kwega kuraga.